kanitha turugame na iguru nigetha twambiririe githomo gitu na rwimbo namba 40 niwe ohona mwaki utorere torokerie ke utorere tuhote kuona kuiguru tikorokerie rohobotu tekere hinya ngoro-inĩ citũ mwaki waku tũrehere torĩa Elija wamũcokire mwaki waku tũrehere tũthikĩrĩrie mwathani wa tha mwaki waku tũrehere mĩia macinwo ngoro-inĩ ũtũtherere na riri waku ndawambĩrĩrie na ithuĩ mwaki waku tũrehere tũkwenda mwaki twagũthaitha mwaki waku tũrehere tũtigane na mĩtugo mĩũru mwaki waku tũrehere twĩke maũndũ ma ũthingu tũtigane na njĩra cia nduma hĩndĩ ĩrĩa itekũgocithagie mwaki waku tũrehere tũgũtungate twĩna ũcamba mwaki waku tũrehere Ngai ametĩkĩrio mahonokie mwaki waku tũrehere wĩtĩkĩrĩtwo twĩke igongona twenyihie magũrũ-inĩ maku Mwathani twakũhoya ũtũigue mwaki waku niwagĩrĩire gwĩtigĩrwo niwagĩrĩire kwĩnyihĩrio ona ningĩ kũinamĩrĩrwo tondũ we wĩ Jehova ndũire nĩkiraga Ngai ta maithori ndarorokio wa Ngai ajarĩire mene mwanandoĩ anonio yatũraga muoyo gũkũ kwa Jehova ti kwanjũĩ atĩ kwaremwo kũhonokia matũ make matire njingaĩ atĩ no makĩage kũnjigua nĩkiraga Ngai ta maithori ndarorokio wa Ngai ajarĩire mene mwanandoĩ anonio yatũraga muoyo Jehova we
Bwana asifiwe. Amen. Tumpigie Bwana makofi. Poleni sana kwa sababu time inatu challenge every single day wakati hii kanisa inaendelea kugrow. Nilibahatika nilikuja Kiswahili service and then alafu nikaenda Sunday school zote mbili na teens. And then alafu niliwaambia kwamba leo ndio tulikuwa tunaanzisha service ya vijana wa mtaa. So guess what? Saa 3:15 watano wakafika. And then it is a very good service kushinda nyinyi. Because wao ni wazuri because akiingia na akose ule ambaye alikuwa amemwambia twende kanisa, wanatoka wanaenda wanaletana. So waliletana wakaletana mpaka wakafika 37. Na kuna wengine walikuja a bit late, so sasa nafikiri namba iliongezeka baadaye. So tuthia na mbere toke hoya nyondo horosio because Sunday they will make a presentation hapa. Nikatha muone mwe very serious. Na najua kwamba Mungu atatubariki. So and then Sunday nita commission committee yao. Tulikuwa tumekubaliana na leaders wa kama siji kama chairman wa kama leo hako and so tulikubaliana ya kwamba wao na committee niliwaambia ya kwamba wao watakuwa na unique service yao, wafanyage vitu zao, tupange vizuri, niwahubirie, niwe chaplain wao. So tulianzisha committee mtaona hapa on Sunday and then alafu they will make a presentation alafu ndipo sasa tuweze kubarikiwa. Mungu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa sababu ile kazi ambayo Mungu umetusaidia tuweze kufanya. Ndio wagoshi oratori yako. Umsaidia wa Mushero ambaye she is so dedicated in this church akiongoza service na wale wengine watasaidiana. Tunashukuru Mungu kwa sababu siku hii ya leo ni siku ya Mothering Sunday. Tunaomba kwamba Mungu usaidie leadership ya mothers ili ndipo sa Mungu siku hii iweze kufaulu. What an amazing God you are. Wakati ambapo Mungu umetuletea vijana wetu wazuri ambayo Mungu despite ya challenges of life, despite ya addiction, despite ya depression na stress, Mungu katusaidia tuweze kuanzisha that service. Uwe pamoja na wao. Asante kwa sababu ya madhu na wale wengine ambayo Mungu na majenja na wale ambayo wanahusika kwa leadership na mobilization. God, I pray that you be with them. Na ili ndiposa tukilaunch on Sunday officially, tunaomba kwamba Mungu utubariki na you make it successful. Kwa hiyo Mungu tubariki kwa siku hii ya leo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Nitwa munyitogeni thiine wa githomo giki kia Mothering Sunday. Muigwe mwi hari hagiriire. Rekei twambiririe na mahoya thiine wa mabuku maitu page 6. Mwathani aroikara na inywe Na ikare nawe. Andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokaniriirio ni roho wake tukiririria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathe yothe. Ningire tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayu wake. Turi agai a utonga wa ithe witu. Turi agai hamwe na murio. Ni undu wa kweruhirio thiini wa roho. Ni tutuikite umwe. Tucoke page 2. Ngai we ni we Ngai wakwa, nguroka gukumatha na kio, ni kunyota ngoro yakwa ikunyoteire, na ni undu waku ri mwiri ukaigwa mito ndi bururi uyu mumu na wi minoga na utari mai. Tugiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia na uhoro wa manduri thiini witu, no tungiumbura mehia maitu tuherete na mana twi mwihokete. Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni eguturekera mehia maitu. Ni undu ucio reke itumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie. Ngai tuhoe. Ithe witu wa tene na tene, owe Ngai wa aciari aitu a tene, indo ciothe ni cininaga ni undu wa hinya waku munene. No murugo Jesu Kristo ni atwothagia guthengerera giti giaku kia unene. Mwathani ni tuhititie na tukaga kurumirira njira ya ma. Ngoro citu ni ndituhere muno ni murigo wa mehia. Mwathani tuigwire tha ni twahera na ndugatware mehia macio maitu. Tuyire gikeno gia kurekerwo mehia na utuhuthirie uritu wa ngoro citu na undu wa ukengi wa Kristo ucio wakwire na akiriuka ni undu witu. Amen. Ngai uria ithe Mwathani tu Jesu Kristo ni akenagio ni mwihia wirirete na akamurekera ningi akamwamukira na akarikanirwo ni mehia make mothe.
aria makuite nĩ mariũkĩte na aria morete nĩ monekete na gwega na ũtugi wake igũtũũra irũmanene na inyuĩ matukũ ma mĩoyo yanyu na nĩ mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Tutaruka that section nĩ ũndũ wa land sorry wa mũshiro and then alafu twende kwa section ya litania iko wapi Grace? Turogame ithuothe. Jaribu kutafuta prayer litany. Ojigweretha mwathani ojigweretha ogesherera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ojigweretha mwathani ojigweretha ogesherera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Mwarĩ wa ithe witũ Jesũ arakwĩra tene na nĩgũkua kwete arahũka ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkua. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Asante sana, thank you mwalimu. Tutasoma section portion ya litania inakuwa very long lakini inatusaidia kuhariria ngoro shitu na kuendelea ikitushikilia wakati huu wa Lent. Kwa hivyo iko page 234. Page 234 tukae chini sisi wote. So tutamaliza yote because inakuwa very long, so nita just read a section of it. Ngai ithe owe mumbi wa thĩ na igũrũ na indo ciothe iria irĩ kuo. Tũiguĩre tha. Ngai mũriũ na mũhonokia wa kĩrĩndĩ. Tũiguĩre tha. Ngai roho mũtheru mũhoreria wa andũ othe. Tũiguĩre tha. Ũtatũ mũtheru mũrathime na mũtũgerie. Tũiguĩre tha. Kuma kũrĩ mitego yothe ya shaitani igũrũ rĩ kanitha waku. Mwathani mwega ũtũkũũre. Kuma kũrĩ rũitho ruothe na rumena ugumania wa mĩthemba yothe na umaramari. Mwathani mwega ũtũkũũre. Kuma kũrĩ guoya na kũnyarirwo na guoya wa gũkua. Mwathani mwega ũtũkũũre. Kuma kũrĩ meriria mahĩngĩcanu na mamĩhia na kuma kũrĩ maheni na mathĩno na mwĩrĩ na ma shaitani. Mwathani mwega ũtũkũũre. Kuma kũrĩ andũ aganu arĩa matũbangagĩra ũru. Kuma kũrĩ itoi mĩkora ũragani aici a ciana aici na angari arĩa manyitaga andũ mĩgwate ndereba njoru acukani na andũ a mũhuhu. Mwathani mwega ũtũkũũre. Gitĩra na werekerie kanitha waku mũtheru kĩhumo-inĩ kĩa ũhoro wa ma. Ningĩ umahe wathe na umagarerie nigetha waragie ũhoro wa ma na wendo hĩndĩ ya gwĩtĩkĩrĩka ona hĩndĩ itarĩ ya gwĩtĩkĩrĩka. Mwathani mwega twakũhoya ũtũigue. Ũnyite na guoko jikarage nawe ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo jikarage
ni kwamba tangu wakati wa Ash Wednesday some of us tumesahau ya kwamba tuko Lent. Some of us tumesahau ya kwamba it is time ya prayer and fasting. Some of us tumesahau hata ku utilize the 40 days kuhoya nyondo wa Maria maondo Maria mothe zile ambazo zimetusingira in our families, in our personal lives. Kwa hivyo nataka nikiwa mchungaji wenu niwakumbushe leo, it is not late. It is not late. Na tungataka ngai oyugwaga mahoya. So ndoga igwewe na stress, ndoga igwewe na ka depression, keho. Na kuigwa ngoro yako tiri na thayo. Kia na thayo. Have peace of mind. Alafu usongee kwa kiti cha enzi, usongee Mungu in this particular time. Mpaka siku ile tutafika Holy Week. Mpaka siku ile tutafika Easter, wakati ambapo tuta celebrate Holy Communion na kubatiza watoto na kubatiza watu wazima. Mungu asikie maombi yetu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tutasikia reading and then alafu turudishe program kwa mwisho. Mwathani agocwo amaritwa njitagwo Njiko wa Mungai na nyendete Kristo ni undu wa kuhonokia. Nituguthoma ithomo kuma thiini wa Ndari 23 Ndari 23 kwanja hau 1 nginya 10. Ndari 23 kwanja hau 1 nginya 10. Namba cia kuona na ihenya ni 196 196. Eko ni muonete reke ituthome. Nake Balamu agikira Balaki atiri, njakira igongona 7 haha na undehithirie ndegwa 7 na ndurume 7. Nake Balaki agika o ta uria Balamu oigite gwikwo. Nao Balaki na Balamu makirutira igongona-ini icio ciothe, o kigongona ndegwa 1 na ndurume 1. Balamu agikira Balaki atiri, weri ikara urugamite ihaki-ini riaku ria njino, nie na nie thie na haria, na hihi no gukorwo Jehova nieguka tucemanie, naguo undu uria wothe arimenyithia ni ngukwira. Agigithie kirima-ini handu hatheri, nake Ngai agigice mania na Balamu ho. Balamu akimwira atiri, ni thondekete igongona 7 na ni ndutithitie ndegwa hamwe ona ndurume 1 ithinjirwo igongona-ini icio o kigongona. Jehova agigitara Balamu akimuhe uhoro uria arauga, akimwira atiri, hunduka ukinye he Balaki umwire ona. Agicoka hariwe agikimukora arugamite ihaki-ini riake ria njino, we mwene ona anene othe a Moabi. Agitika kwaria na thimo akiuga atiri, Balaki andehithiirie adute o Aramu muthamaki wa Moabi, akanduta oi irima-ini cia mwena wa irathiro, akanjira atiri, uka unumire Jakubu, nao Aisiraeli uke umehire. He uria utarumitwo ni Ngai ri, nie ngukimuruma atia? Onake uria utaheirwo ni Jehova ri, nie ngukimwihira atia? Nigukorwo ngumuona ndi o haha gacumbiri-ini ka ndwaro ici cia mahiga, ndi o guku irima iguru-ini no ngumuona. Atiriri, aya nio andu aria maturaga me ngurani muno na andu aria angi, na matiga
gũtaranĩrio na andũ a ndũrĩrĩ. No ũngĩkĩhota gũtara, no ũngĩkĩhota gũtara rũkũngũ rwa Jakubu, kana ahote gũtara gĩcunjĩ gĩa kana kĩa andũ a Isiraeli. Hĩ ndĩrorekwo ngue gĩkuũ ta kĩa andũ aya athingu. Onaguo ũhoro wakwa wa kũrigĩrĩria rĩ, ũrotuĩka o ta wao. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ aikaima kuoke gũkwacithĩra memuona arĩa makuĩte. Na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũthiĩ na mbere na mahoya. Ikare thĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nawe Rekei tũhoe na ihoya o ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire. Rekei tũhoe na ihoya rĩa Mwathani tuge. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũyamũthĩre cia gũtũigana, no ũtwehere mehia maitũ, o ta ithuĩ twĩragĩra matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Na ũtũhe ũhonokio waku, Presidenti witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. atĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, Tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, Tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. tũma tũthiage tũhana cumbĩ wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Rekei tũhoerwo ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩona thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 459, page 459, 459. Nĩ mũthenya wa kiumia wa kana hĩndĩ ya kwĩnyerekia. Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtũmĩra mũrũguo Mwathani witũ Jesu Kristo, o we ũrĩa wakuire nĩguo tũtũũre muoyo. Tũteithie kwarahũka tume toro-inĩ, tũregane na mawĩra mothe ma nduma, na twĩnyitĩre o ũrĩa we ũrĩ ũtheri o na muoyo witũ, nĩguo rĩrĩa matukũ maitũ gũkũ thĩ magathira, tũgatuĩka a gũgathamaka hamwe nake matukũ matarĩ mũthia. Amen. Hakuna Mungu kama wewe, Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. wasema, Asante, wasema, asante, wasema. asante, ewe Mungu wangu. Tũhoe nĩ ũndũ wa thayũ wa thayũ, karatathi page 31. Tũhoe twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, Na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia, rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoe nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Article 24. Tũhoe twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya ũtaguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe,
tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkĩũmbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe, tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa ma mũrũguo Jesũ magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ. Amen. Praise God. Mwathani agocwo. No tuthiĩte wega. Nĩ ngũria praise and worship moke nĩgetha tũine rwĩmbo, ine nyĩmbo igĩrĩ cia kĩgoco na rwa mahoya. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matũ makwa mothe, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matũko makwa mothe, ndĩgocaga Ngai wakwa, ndĩgocaga Ngai wakwa, ndĩgocaga Ngai wakwa, matũko makwa mothe, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, matũko makwa mothe, Ngai wakwa nĩ ahotaga, Ngai wakwa nĩ ahotaga, Ngai wakwa nĩ ahotaga, matũko makwa mothe, Ngai wakwa nĩ mũigua tha, Ngai wakwa nĩ mũigua tha, Ngai wakwa nĩ mũigua tha, matũko makwa mothe, ndĩgocaga Ngai wakwa, ndĩgocaga Ngai wakwa, ndĩgocaga Ngai wakwa, matũko makwa mothe, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa, mwenda Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa, mwenda nĩkĩo nĩngũmũgoca nĩkũmwenda, nĩkĩo nĩngũmũgoca nĩkũmwenda, nĩkĩo nĩngũmũgoca nĩkũmwenda, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa, mwenda nĩkĩo nĩngũmũhoya nĩkũmwenda, nĩkĩo nĩngũmũhoya nĩkũmwenda, nĩkĩo nĩngũmũhoya nĩkũmwenda, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa, mwenda ngĩmũhe muoyo wakwa nĩkũmwenda, ngĩmũhe muoyo wakwa nĩkũmwenda, ngĩmũhe muoyo wakwa nĩkũmwenda, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa, mwenda nĩkĩo nĩngũmũinĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo nĩngũmũinĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo nĩngũmũinĩra nĩkũmwenda, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda, Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire, hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire, Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire, hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire, kwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai, kwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai, tũgwĩtaga twĩthĩ nawe rĩma twĩne na nĩũtũiguaga, nawe ũrĩma twĩne na nĩũtũiguaga, tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩma twĩne na nĩũtũiguaga, twĩne na nĩũtũiguaga, twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai, twanĩrĩre atĩ nĩ Ngai, marĩtwa nĩ maingĩ
wa Ngai ciothe gwambararia Ngai wa Ngai ciothe gwambararia Ngai wa Ngai ciothe gwambararia Ngai wa Ngai ciothe tũkũgoca Ngai wa Ngai ciothe tũkũgoca Ngai wa Ngai ciothe tũkũinĩra Ngai wa Ngai ciothe haleluya tũkũinĩra Ngai wa Ngai ciothe tũgwĩtĩkia Ngai wa Ngai ciothe tũgwĩtĩkia Ngai wa Ngai ciothe Mũrũthi wa Juda ũkangoro Mũrũthi wa Juda ũkangoro Mũrũthi wa Juda ũkangoro yakwa ũka ũndathime na woka nĩngũkena ũkangoro na woka nĩngũkena ũkangoro na woka nĩngũkena ũkangoro yakwa ũka ũndathime na woka nĩngũgoca ũkangoro na woka nĩngũgoca ũkangoro na woka nĩngũgoca ũkangoro yakwa ũka ũndathime nĩwe warĩ na Musa ũkangoro nĩwe warĩ na Musa ũkangoro oe warĩ na Musa ũkangoro yakwa ũka ũndathime na woka nĩngũhoya ũkangoro na woka nĩngũhoya ũkangoro na woka nĩngũhoya ũkangoro yakwa ũka ũndathime Mũrũthi wa Juda ũkangoro Mũrũthi wa Juda ũkangoro Mũrũthi wa Juda ũkangoro yakwa ũka ũndathime na woka nĩngũkena ũkangoro na woka nĩngũkena ũkangoro na woka nĩngũkena ũkangoro yakwa ũka tũhũrĩre Jesũ rũhĩ tondũ nĩatwĩkĩte wega thengiũ kwĩ Ngai ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma hababa ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma hababa ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte ririkana wega rĩrĩa mwagianire na Jakubu tuko akĩenda mũrathime we mwene ndwaregire onake ndaregire ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma hababa ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ Rekei tuoe kamweke gaka tũthiĩ mbere ya Ngai
tumucokerie ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make tumwĩre nĩ agereire maũndũ-inĩ marĩa mothe mũhoe na tũmũririkania tũrathime rũciinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro ciake hoya kamweke gako mũcokerie ngatho mũmenyithie maũndũ marĩa ũbatairio nĩmo rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ahingagia aratwĩra matũ make matirĩ njinga nĩ maiguaga na ti-itherũ nĩ mwĩhokeku kiugo gĩothe anaria no mũhaka gĩkahinga nĩ tondũ ndaragia maheni mwambarĩrie rũciinĩ rũrũ mwĩre akuongerere hinya kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩtwo nĩ hinya mwĩre akuongerere wĩtĩkio kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩtwo nĩ wĩtĩkio nĩ tondũ roho wake hamwe na ithuĩ rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Tukahĩtũke Mwathani ndigwĩre tha ũgĩcerera arĩa angĩ ndahoya ndũkahĩtũke Jesu ndahoya ũndigwĩre tha ũgĩcerera arĩa angĩ ndahoya Mwathani Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ atĩ ũtũiguĩre tha wa mũthingu na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũrathima o ũmwe witũ Ngai nĩ thank you nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wa kiumia ũtũheire ũyũ wa Mothering Sunday awa mũthingu Jehova Ngai watuohorithia na nĩgetha tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio nawe Ngai nĩ tũragĩkwĩra wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na nĩgetha ithe witũ wa igũrũ mahoya maitũ makinya gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki Ngai nĩ tũrakũhoya ũtũtherie baba tũrekere wĩhia witũ mũingĩ nĩ amu ti-itherũ twĩhagia tũkĩmenyaga na rĩngĩ tũkehia marũ tũrĩko Ngai ũi tũiguĩre tha tu Mwathani ũkatu roho waku mũtheru etĩkĩre gũkorwo na ithuĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai witũ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo kĩrĩa ũhete o ũmwe witũ awa mũthingu tũkaririkana ingĩ mangĩenda gũkorwo marĩ ho baba na matirĩ ho baba amwe me thibitarĩ mahatĩrĩirio nĩ mĩĩrĩ ĩno Ngai witũ watũheire angĩ ona matiremenya me ICU mũthamaki mwega matiramenya ũtukũ kana mũthenya Ngai arĩa angĩ Jehova Ngai marĩ o wondi baba nĩ tũragĩgũthaitha wa mũthingu baba tũririkane Ngai witũ na nĩgetha mũrimũ ũyũ wa cancer Mwathani ũyũ ũhatĩrĩirie families nyingĩ Ngai witũ ũke no ũnine mũthamaki mwega baba no tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũthiĩte ũgĩtũninagĩra COVID mũthamaki ĩrĩa ĩratũnyarirĩte tũkanyarirĩka biũ na tũkagĩa na mathĩna maingĩ mawĩra makanyiha Ngai baba tũkagaga gwa kũroka rũciinĩ Ngai no rĩu we Ngai wa ũnene nĩ ũtũringĩire kĩama COVID ĩrathiĩ thutha witũ mũthamaki ũrogocwo no rwekĩrĩrwo Ngai mĩĩrĩ ĩno itũ baba nĩwe wamĩũmbire baba na ti-itherũ nĩ ũmenyaga hĩndĩ ĩrĩa twĩna thĩna na tũragwĩta Ngai mandagĩtarĩ nĩ mararuta mawĩra mao no we ithe witũ ũtatũrekeire wĩhia witũ na nĩgetha ũikũrũke ũtũhutie Jehova Ngai no wĩra watũ mararuta twagĩgũthaitha Ngai witũ tũiguĩre tha tu tũrekere mehia Mwathani nĩamu mehia nĩmo matũmĩte tũnyarimarĩke ũrĩa tũranyamarĩka Ngai Jehova Ngai twagĩkũhoya thayũ wa mĩciĩ nĩamu ti-itherũ na depression nyingĩ iroima kũu mĩciĩ-inĩ mũthamaki mwega na magacoka gwĩkĩka maũndũ mategũkũgocithia wa mũthingu twagĩgũthaitha ũtũheage daily bread mũthamaki na nĩgetha ona haranio cia kĩndũ kĩngĩrĩo baba ndĩkoimage mĩciĩ-inĩ ĩyo itũ Ngai kĩoya thuri moko-inĩ maku mũthamaki arĩa Jehova ingĩ arĩ mĩtwe ya mĩciĩ ĩyo Mwathani na ti-itherũ nĩ makomereire nĩ ũndũ wa kũhatĩrĩrio nĩ moritũ maingĩ baba
na atumia magatiganĩrio mĩciĩ-inĩ ĩyo mũthamaki mwega. Na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũraririkana ũhoro wa Mothering Sunday Ngai. Baba nĩ tũraneana atumia othe moko-inĩ maku mũthamaki. Arĩa me mĩciĩ-inĩ ĩyo Baba, arĩa maracarĩria ciana ciao, magacarĩria nginya ona athuri acio Baba. Nĩo marĩmenya kĩrĩa kĩrĩrĩo na kĩrĩa kĩrĩnyuo Mwathani. Twagũthaitha atumia Baba, ũmaririkane na njĩra ya mwanya ihinda-inĩ rĩrĩ Baba. Na nĩgetha ũmarathime na ũmarathimĩre wĩra wa moko mao mũthamaki. Ũrĩa marutaga wonekaga ta wĩ mũnyinyi mũno wa kũrĩithia kũu mĩciĩ-inĩ ĩyo Mwathani. Nĩo mamenyaga kĩrĩ ona mũthuri ũcio na ciana icio irĩrĩa na irĩhumba Ngai. Woi Baba, twagũthaitha ũtũririkane mũthamaki mwega. Baba, ona twahoya Baba, ũtũririkanie athuri acio tũhete tũmanyite wega Mwathani. Nĩamu ti-itherũ nĩo matũkuĩire kĩrathimo gĩa ciana citũ mũthamaki mwega. Nĩamu ti-itherũ tũngĩmagĩra kĩene, ona kũrathimwo ndũngĩhota gũtũrathima Ngai witũ no kĩendaga. Gĩtũhe ngoro ya kwenda athuri acio mũno makĩria Mwathani. Ciana citũ cianake nacio tũkacineana moko-inĩ maku. Iria mũthamaki mwega ihinda-inĩ rĩrĩ iretigĩra kũgĩa na mĩciĩ mũthamaki mwega. Oi Ngai witũ maikũrũkĩre no mahe mawĩra ma kũruta na nĩgetha ithe witũ mende ona kũgĩa na atumia na ciana mũthamaki. Nĩamu ti-itherũ anake aingĩ maregeirio mĩhĩrĩto-inĩ Baba, matirenda kumagara magĩe na atumia Ngai. Woi ciana citũ cia airĩtu nacio Baba tũracineana o harĩ we Mwathani. Woi Ngai witũ irarora mĩhuko mũthamaki. Atĩ ti-itherũ iragucĩrĩrio na mwena ũrĩa wĩna mbia Ngai. Woi Baba, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũcikinyĩria tha ciaku mũthamaki mwega. Na nĩgetha igĩe na wendo Baba wa kũgĩa na mĩciĩ. Tũkĩririkanaga ciana citũ cia airĩtu arĩa tũkoragwo nao thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba. Tũkaga kũhoya nao o Sunday Mwathani. Tũramambararia na kũrĩ we ithe witũ wa igũrũ. Na nĩgetha wendi wa ngoro ciao mũthamaki mwega wĩtĩkĩre gũkinyanĩria Baba. Na nĩgetha tũgocage rĩĩtwa rĩaku na tũkenage twĩ hamwe nao mũthamaki mwega. Ithe witũ wa igũrũ nĩ tũraneana itũũra ritũ moko-inĩ maku. Na tũgagũcokeria ngatho na tũgakũgatha nĩ ũndũ wa ciana citũ Baba. Icio Jehova Ngai ndungata yaku yoete. Icio Baba aroka gũthoma nacio gũkũ rũcinĩ. Anake aitũ arĩa amwe matarĩ makinya makanitha-inĩ. Ti-itherũ Baba nĩ ũmagucĩtie na roho waku mũtheru ũhũthĩrĩte ndungata yaku mũtungatĩri Tino Mwathani. Na nĩgetha magetĩkĩra gũka Mwathani. Nĩ tũragĩgũcokeria ngatho na tũgakũhoya ithe witũ wa igũrũ thiĩ na mbere o ũkĩmongagĩrĩra na makĩingĩhaga o Sunday. Na nĩgetha Baba witũ mũthenya ũrĩkĩa rĩrĩa tũrĩaga ciana imĩtaro-inĩ, ciana irĩtwo Baba, athuri ona marĩtwo Ngai. Mũthenya ũcio Baba nĩ tũgakwambararia na tũkwĩre nĩ wagĩrĩire. Kĩmaririkane na njĩra ya mwanya wa mũthingu. Ona ũtungata ũcio ũgĩthiaga na mbere wa anake acio Baba. Nĩ tũrakũhoya wongerere mũtungatĩri wega waku wa igũrũ Baba. Na nĩgetha hote kũmanyita, ona nĩgetha hote kũmakirĩrĩria. Onake Jehova Ngai ũmũririkane na mũciĩ wake wa mũthingu. Tũgagũthaitha nĩ ũndũ wake Ngai witũ. Nĩ ũndũ ti-itherũ onake no mũndũ ũkoragwo arĩ o hatĩka-inĩ ta ithuĩ mũthamaki. Na nĩkĩo Jehova Ngai ona ihinda rĩrĩ tũkũhoya tũraririkana mweri 3 Ngai. Atĩ ti-itherũ mũthenya ũcio Baba uhutie o ũmwe witũ na nĩgetha mũthenya ũcio Baba ũkagĩrĩra na ndungata yaku ĩgakena Ngai. Nĩ ũndũ ti-itherũ nĩ ũgakorwo ũkinyanĩirie wendi wa ngoro yake mũthamaki mwega. Tũtekũriganĩrwo nĩ ndungata iria ingĩ ciaku wĩtĩte mũthamaki, atungatĩri othe o harĩa marĩ, archdeacons othe o kũrĩa marĩ mũthamaki mwega ũmaririkane. Tũkĩririkanaga ona mũbishopu witũ wa diocese ĩno itũ Mwathani ũrĩa wĩna wĩra mũritũ mũno Baba wa kũnyitithania makanitha maitũ mũthamaki mwega. Twagũthaitha tũikũrũkie wega waku wa igũrũ Ngai, na nĩgetha magĩtungata Baba makoragwo me hamwe nao mũthamaki mwega. Tũtingĩriganĩrwo na nĩ athuri aitũ a kanitha arĩa twĩnao mũthamaki. Jehova Ngai tũramaneana na kũrĩ we Baba. Tũkaneana leaders, evangelists othe ona banja witũ tũtingĩmũriganĩrwo ũrĩa ũkoragwo na wĩra mũritũ mũno Ngai. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmũrathima na kũmwĩka wega. Nĩ witũ wa igũrũ nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ciana citũ cia Sunday school Mwathani. Arĩa Jehova Ngai mathiĩte makĩnenehaga na namba nene Ngai. Na twarora ũhoro ũcio Baba tũgagũcokeria ngatho. Tũkamenya atĩ ona kanitha waku wa rũciũ atĩ ũrĩ ho nĩ ũndũ wa ciana icio Mwathani.
Arimũ o baba tũramahoera wega waku wa igũrũ Ngai maikũrũkĩrie baba na nĩgetha magĩe na wendo wa gũtungata ciana icio. Ona arimũ a Sunday school baba nĩ tũrametia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩgetha moke mateithanagie na arĩa meho mũthenya wa ũmũthĩ. Baba nĩ tũrakeneana service ĩno moko-inĩ maku Ngai na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũtungata arĩ we wa mũthingu. Na tũtekũriganĩrwo Jehova Ngai atĩ ihinda nĩ rĩrĩ tũrĩ nĩ ihinda iritũ mũno, ihinda rĩa campaign bũrũri wothe Ngai. Nĩ twagĩgũthaitha ũikũrũkĩre akristiano aitũ mũthamaki mwega na nĩgetha baba tũkũhoe tũtegũtigithĩria Ngai nĩ ũndũ ti itherũ ndariri iria tũrona Mwathani no we ithe witũ wa igũrũ ũkire baba na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũgũka no horererie Jehova Ngai kĩhuhũkanio gĩkĩ tũrona Mwathani mbere itũ nĩ amu ti itherũ twarora nĩ tũrona nduma Mwathani no we woka nĩ ũgũtwarĩra na ũtheri waku wa mũthingu. Twakeneana moko-inĩ maku Jehova Ngai ũtũtungate no twĩke wega na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Thank you. Wamushero. Hena kimenyithia kiumĩte Anglican Church of Kenya, Diocese of Mount Kenya South. Nĩ tũkũmenyithio atĩ Reverend Edith Kaigai Jojo, ũrĩa arĩ we mũikari wa Gatuanabu Sub Parish, nĩ eheanĩte akorwo akĩingĩrio thĩinĩ wa obici ya ũtungatĩri gũkũ Mount Kenya South kana Diocese ya Mount Kenya South. Igongona rĩrĩa rĩgakorwo rĩkĩrũgamio nĩ Right Reverend Canon Charles Muturi, Bishop wa gũkũ Diocese ya Mount Kenya South. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ wĩna gĩtũmi kĩiganu kĩrĩa kĩngĩgiria aingĩrio thĩinĩ wa obici ĩyo ya mũtungatĩri, nĩ ihinda rĩagĩrĩru amenyithie Bishop. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mbere kana notice ya mbere ya kũheana ũhoro ũyũ. Thank you. Waya magoce Ngai na rwĩmbo, athuri makĩheana mbahaca cia tithe. Na rĩkorwo mũmenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mũmenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Nĩmwĩtangaga mũno mũgĩtarania ciambia imbeca ingiuma na gũtuĩke gĩkĩ tũkene Ngai Mwathani na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro.
Ikwaya rũhĩ rwega tũcokie bahasha cia tithe bahasha arĩa mena tithe marehe mbere kwaya tũhe chorus andũ tithe magĩũka rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho ona hwaĩ-inĩ narĩo Jesu nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ twarehe mata tũgakena mũno tũmũrehere twarehe mata tũgakena mũno tũmũrehere tũhande riũa-inĩ ona cerũrũ-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩho twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya hii 10% ambayo watu wako wamejitolea kwa zile resources ambayo umewapatia. Mungu ni asante kwa sababu ya that commitment, ni asante kwa sababu ya that sacrifice. Asante Mungu kwa sababu you are a generous God ambao umetupatia matoleo zile ambayo tumetoa na zile expenses ambayo tuko nazo iweze kushughulikiwa na bills zile ambazo tuko nazo Mungu. Na kwa sababu Mungu umetuahidi ya kwamba Mungu utatubariki, utabariki kazi ya mikono zetu Mungu. We pray God that you may bless wale wako hapa, uwabariki Mungu. Ukutane na mahitaji zile ambazo wako nazo na zile expectations ambazo wako nazo Mungu. We pray God kwa sababu ya every family ambayo represented hapa. Tunaomba Mungu kwa sababu ya masomo ya watoto ya watu hawa Mungu. Na tunaomba Mungu kwa sababu ya good health waweze kuprosper. Kwa good health waweze kuexperience blessings zako. Na mwadhani umetuambia kwamba Mungu utafungua dirisha na milango ya mbinguni Mungu. We pray God that you may open for us, oh God. When we are seeking, the Bible says ya kwamba wale wananitafuta watanipata. Na wale ambao wanabisha watafunguliwa. God, we are knocking on the door, oh God. God, I pray in the name of Jesus that God, kwa sababu
sometimes tunashikwa na anxiety na worry. Sometimes tunakuwa nervous na kuona kama hatuta make. Already Mwathani tuwe na testimony kwa sababu umetuonekania wakati wa pandemic na wakati kulikuwa na crisis ya COVID Mungu. So Mungu tuko na reason ya kukusimamia, tuko na reason ya kukufuata Mungu. Pamoja na zile miujiza zingine ambazo umetufanyia. Watumishi wako wabariki Mungu na ubariki ile 10% wamepeana Mungu. Na wapatia courage ya kuface situations ya hizi businesses ambazo zikirepresented hapa, zile project wangetaka kuanzisha. God, I commission them by faith waweze kuchukua hatua ya imani. When we take one step, unachukua 7 mbele yetu Mungu. Wabariki Mungu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tire kendo na kinge hota gokoe tondo nengege tione wendo waku denyi tiempo dine gwangwa mbararie gonene ye mwadio rotoge yo thank you kaine dayo na wendo waku thank you kaine shakunyinge da kwamba randiana dago sharitwaria ku thank you God. Watu wa birthdays na anniversaries. Birthdays na anniversaries. Kama kuna watu wa birthdays, any other item ambayo mngetaka kuambiwa? Yes. Kuna wale watu ambayo hawakutoa donation ya Vikas Day na ya Zipora Kieri imevika. Tumpige Bwana makofi because of that. Any other person ambaye angetaka kuleta donation ya Vikas Day, tusiwafungie. Any other person? Asante Zipora, imefika na Mungu awabariki. Okay, nituthiete wega. Ningwendaga kuhe John kanya gaka geithanie tutanathi na mbere. Guku kana athire. Marira. Haleluya. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako mwambie karibu sana. Unajua unaweza kana mtu ambaye hata hamjasalimiana, mwambie na uko smart. Vika the church looks very smart. Hii kanisa by the way mko smart sana. Na nimempenda sana. From morning service mpaka this service, you guys you are blessed of the Lord. Angalia huyo mwingine mwenye hujasalimia mwambie uko smart sana. Asante, nimezoea wakiniita John wa Scripture Union na ndio maana nilikuwa nimesimama. Sikuwa nasimama. Niko na Jackson simama, salimia watu. Tunafanya na yeye kazi, turutana nake wira kuria wa Scripture Union na ndi murathime. Jitagwo John Mwangi na ndarugama ni undu wa maundu matatu. Undu wa mbere ni kumucokeria ngatho ni tondu wa kunyitirira Sunday school department of this church. May the Lord bless you. Undu wa kere ni kumwira atiriri, ihinda ni riakinya. Ithi COVID ndirathirire na ithi ndirathie githiraga na nditikitie one day that COVID will die in Jesus name. Na tondu COVID ni giikurukite na ithi kanitha tutio gwibanga na maundu ma ciana citu, nikio ndugamite haha na nderwo ndugame haha kumutariria ati wiki ino iroka kwambiriria muthenya wa Tuesday nginya muthenya wa Friday. Ciana citu ni cigakorwo guku kindu gitagwo VBS. Irocio ngi VBS. No menya andu mathomaga kugerera ndi mwarimu, koguo andu magera mathoma kana maririkanaga kugerera kwirana niguo. So VBS ikambiriria Tuesday nginya Friday.
na tũratageti ciana ciothe cia mĩaka kuma 3 nginya mĩaka 18. Na gĩtũmi gĩakwa gũka haha nĩ kũmũimiza inyuĩ mũrĩ aciari. Kĩheo kĩrĩa kĩega kana gĩa goro mũno ũngĩhe ciana ciaku hĩndĩ ĩno ya holiday ĩno ti kũmatwara gwa cũcũ wao kana kĩ, kana kũmatwara gwa tata wao. Kĩheo kĩrĩa ũngĩmahe kĩega nĩ kũmahe wiki ng'ima gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai magĩthomithio kiugo kĩa Ngai na kũmahotha nyũmba-inĩ ya Ngai. Koguo nĩ ndĩramũthaitha mũno aciari, wiki ĩno ĩngĩ ĩroka tũheni ciana cianyu cia kuma mĩaka 3 nginya mĩaka 18 moke mathomithio kiugo kĩa Ngai. Na thimu itũ nĩ rĩrĩ, bearing fruit, gũciara maciaro. Atĩ mwana ũyũ ona mũciĩ arĩkia VBS ya wiki ng'ima, ndakwĩra ndĩ mbere ya Mwathani ũrĩa ndungataga no ũkona mwana waku agĩciara maciaro. Koguo nĩ ndamũthaitha tafadhali, wiki ĩno ĩngĩ ĩroka kuma Tuesday tũheni ciana cianyu cia mĩaka 3 nginya mĩaka 18 moke mathomithio ũhoro wa kiugo kĩa Ngai makĩria ũrĩa mathomithagio. Anyway, kĩrathi kĩa mĩaka 13 nginya mĩaka 18 acio nĩ arĩa maraigua thaa ici nĩ maragimara itiguo. Acio nĩ maiguaga rĩmwe matikwenda gũtukana na twana tũtũ tũnini. He ũndũ mwega mũno twĩbangĩte na twĩna mĩbango mĩega mũno. Andũ acio nĩ maragerera maũndũ mangĩ maritũ na mangĩ ona ithuĩ twĩ ta aciari tũtarataũkagwo na tũtaramataũkwo. Na nĩ tũrenda wiki ĩno tũkorwo nao maũndũ marĩa makoragwo makĩgerera mĩtũrĩre-inĩ yao mĩaka ĩyo ĩ secondary na arĩa marathi kũrĩkia secondary. Nĩ tũgakorwo na kĩrathi kĩao, na kĩrathi kĩu tũgakorwo tũkĩrora maũndũ marĩa maragerera marĩ andũ ethĩ na tũmateithie overcome maũndũ marĩa maragerera at that age. Koguo ogo wĩna mwana wa mĩaka ĩyo, mwathana wothe wĩ secondary mũrehe na agakorwo moko-inĩ mega. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ tũiga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũbangĩte nyamũ ĩyo, na nĩ ũru mũno mwana waku kana ciana cia jirani cigĩũka na mwana waku mũciĩ. Ta rĩu ciana ciakwa, I'm a father of 3 children, na ciana ciakwa 2 cikaima o Limuru ciũke VBS ĩyo, tondũ imagine tũrarĩhio 300. 300 ũcio rĩ, aithe ona me mũciĩ ithio ti snacks cia mũthenya ũmwe. No ũrerwo atĩrĩrĩ, tũhe 300 mwana ũyũ aheo cai na ranji na gũthomithio. Aithe arimũ matigeretie, tũtikĩmahũrĩre makobi. Koguo Reverend, I will repeat this. Ũngĩthoma mweri wanyu wa May, and I love this. He kaũndũ ndaigĩra ngũtwara kanitha-inĩ gwitũ. Mweri witũ wa May nĩ month of practical mission and evangelism. Practical mission. Rĩu ndĩrenda rĩ kuma haha we ũthiĩ wanjĩrĩrie ku evangelize. Ũthiĩ ũtwĩtĩre ciana cia jirani, ũtwĩtĩre ciana cia family cianyu magoka thĩinĩ wa VBS ĩyo na nĩ tũgakena. Na ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, Ngai wa muoyo aromũrathima. Asante sana John, na nĩ tũgũkũnehera ciana. Rĩu to nĩ mũthenya wa Mothering Sunday, atumia othe moke maine haha rwĩmbo nĩgetha twaina tũikare thĩ tũtige ciarĩndĩ hau nĩgetha twĩre ũrĩa tũgwĩka. Atumia kujeni. Mutumia wothe wikarite thi
Mũirĩtu ũwe nake nĩ agatuĩka mũtumia mũthenya ũmwe wa mĩthenya arũgame oke tũine rwĩmbo rũrũ. Nyonaga athuri othe mokĩra nginya anake. Airĩtu mũtigĩtwo thĩ mũgĩka atĩa? Mũgokĩrĩra kũ inyuĩ? Mũirĩtu wothe tũrenda athuri tu. Nginya mũtumia mũkũrũ, nginya mũtumia mũgeni ũkĩte gũkũ, nginya ũrĩa wĩ gũkũ, nginya kairĩtu. Ithuothe tũkĩre, mũgagĩũkĩrĩra kũ? Ithuothe nĩgetha tuonie tũmenye athuri arĩa mokĩte kanitha-inĩ arĩa matigwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩgetha tũkĩinie atĩrĩrĩ, gĩthuke nĩ gĩthundũku, githĩ tiguo? Titherũ mũheria angĩerirwo ndagiragia gũkĩa, na gũgũkĩa Ngai ndahana ta mũndũ, kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo nĩ itana kũrĩha, kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo nĩ itana na kĩruta, Ngai araigana rĩgĩũka kũrĩha, kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo, haha ithuĩ tũkinyĩte nĩ gĩthuke wĩra ũyũ tũraruta nĩ gĩthuke irathimo ici twĩ nacio biacara gũtherema nĩ gĩthuke gũthundũka kũrwara ona kũhona nĩ gĩthuke gũthundũka
Negethundoku nĩguo ngomaconorithio, negethundoku nĩguo ngomaconorithio, negethundoku nĩguo ngomaconori. Bwana asifiwe. Athuri tũhũrĩrai rũhĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mahinda maya nĩ mega, nĩ mũrakĩmenya ũmũthĩ nĩ Mothering Sunday. Mũthuri wothe wĩ gũkũ ta nĩ arũgame. Mũthuri wothe wĩ gũkũ arũgame. Ona mwanake wothe wĩ gũkũ arũgame. Angĩkorwo mũtumia waku e gũkũ, mami wanyu e gũkũ, ona maitũ wanyu, ũthiĩ ũmũgeithie. Ũthiĩ harĩa arĩ ũmũgeithie ũmwĩre ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Mothering Sunday. Na angĩkorwo mũtumia waku ndarĩ gũkũ rĩ, ona mami wanyu to ũkĩmũgeithie. Kana ona ũrĩa ũkuhĩrĩirie mami wanyu. Angĩkorwo e gũkũ mũgeithie tu, no mwĩra nĩ ũmwendete. Aya, stand no nawe geithia baba wanyu na ũgeithie mamu wanyu. Aya, nĩ tũthiĩte wega. Ngai atwĩke wega na atũrathime. Namo mahinda maya nĩ marĩa tũtũraga twaragia. Ngoka haha ndamwĩra mũtũnyitĩrĩre, tondũ nĩ tũrenda kũrĩkia wĩra ũrĩa witũ. Nditindaga ngĩgweta, nĩ ũrĩa twagwetire kuma rĩrĩa nyũmba na itigarĩte hani. No mũthĩ ndamũrora ũguo, ndamũrora kamakaĩ tũtikaiga ũhoro wa nyũmba. Rĩu ndĩũka ngamwĩra nyũmba citũ ciothe nĩ ndĩku na cina andũ. Githĩ itiguo? Tondũ njũĩ nĩ mũgũtũnyitĩrĩra. Niĩ ũmũthĩ tũtirĩ na ageni. Ageni tũroigire niĩ nawe, me and you. Koguo tũtirĩ na ageni. Na nĩ njũĩ no tũgwĩka atĩa? No tũgũtobora. Ithe tũtigũtobora. Angĩkorwo twanatobora rĩrĩa rĩngĩ rĩ, ũmũthĩ tũkwaga gũtobora nĩkĩ? No mũhaka tũtobore. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Twĩna Master of Ceremony ũrĩa ũratwĩtĩria mbeca, egwĩtwo Nikora. Nĩ egũka haha, nĩ kaũndũ ka naihenya, na nĩgetha tũhe mũhunjia witũ ndagĩka nyingaingĩ, nĩgetha tũigue kĩrĩa atũreheire. Mũhunjia witũ karibu sana. Nĩ egũka na nĩ ekwĩyuga nĩwe ũ. Nicholas, ũngĩrĩ haha, onongorwo niĩ nĩ ngũrũgama haha njĩtie komiti yakwa, ithe mũtikĩ ũrĩa twarĩkanĩire. Komiti na PCC nĩ mũgũka haha nĩgetha tũrute kĩrĩa twarĩkanĩire. Mainagĩre karwĩmbo kamwe nyambe ndibange harĩa. Kwa tũhe chorus ĩmwe. Twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, twoka gũkwĩra. Nĩguo hoya nĩ ũndũ wa mathaa. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Committee members mũngĩrĩ haha na mũke na ũrĩa tweranire, tondũ nĩ mũĩ ũrĩa twarĩkanĩire. Na ndĩtanaga ndagĩka 2 tu. Mwarega gũka tũgathiĩ hau hangĩ. Ũcio nĩ Waciko. Waciko nĩ atũhe 5,000. Ngai akũrathime. Ũcio nĩ wa Kabeto, nake nĩ atũrehera 3,000. Ngai agwĩke wega na akũrathime. Ũyũ etagwo wa House. Ena 2,500. Ngai akũrathime. Ũyũ etagwo Mrs. Gay. 3,000. Ngai akũrathime. Ũcio nĩ wa Ndute na 1,000. Ũcio nĩ Sara, nĩ 2,000. Ũcio nĩ Sara nake no 3,000. Ũyũ etagwo wa Thũmbĩ nake na 2,000. Ĩyo nĩ ya wa Morini, nĩ atũmanire na 1,000. Icio nĩ ciakwa 3,000. He mũndũ ũngĩ committee members
mũndũ watigwo aya PCC mũke mũtũnyitĩrĩre ũkai cietagwo baba wa Njambi nĩguo twĩtanaga etagwo DK nĩ atũhe 1,000 mũtirahũra rũhĩ ũkĩbara na 2,000 thengio mũtungatĩri nĩ atũhe 1,000 ithe wa Mbũi 1,000 ithe wa Kamau 1,000 people nĩ atũhe 5 ũcio nĩ atũhe 5 Kabuthia nĩ atũhe 1,000 Grace nĩ atũhe 5 nyina wa Cuka 1,000 ana 1,000 Ngai wa Mutha nĩ atũrehera 500 ũcio nĩ wa Cikũ wa Gacohi nĩ atũhe 500 ũcio nĩ Anita nĩ atũhe 1,000 Mama Owen nĩ andũmĩra 1,000 ĩ thimũ-inĩ ngũkinyia hau nake haya mũthĩ twerwo tũkwenda kũigua kiugo tũreheirwo nĩ mũgeni koguo ũrĩa tũgwĩka rĩu nĩ thaa 6 na ndagĩka 10 koguo thutha wa ndagĩka ingĩ 10 tũkorwo tũrĩkĩtie ũhoro ũyũ tondũ tũgwĩka atĩrĩrĩ atumia arĩa othe maima haha kũina-rĩ marĩ raini othe kana nĩ wa Gathangari kana nĩ waku nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie na ihenya kana tiguo nĩgetha marĩkia athuri na anake othe nao meke atĩa marĩ raini ũhoro ũcio wa ndagĩka 10 tũrĩkie tuone mbeca iria atumia marenda marĩkie nyũmba ciao kana tiguo haya nĩ twambĩrĩriei atumia othe na ihenya haya wa Mũcerũ nĩ atũhe ciringi 1,000 Karũheni thank you very much Njeri nĩ atũhe ciringi 1,000 thank you very much Banis nĩ atũhe ciringi 500 Wanjikũ nĩ atũhe 500 wa Mbuthia nĩ atũhe 500 wa Idwat nĩ atũhe 1,000 wa Ngarama 1,000 Pauline nĩ atũhe 2,000 thank you very much wa Kabuthia 1,000 nyina wa Pauline 500 Catherine nĩ atũhe 2,000 wa Simon nĩ atũhe 1,000 wa Tabi nĩ atũhe 500 wa Ken nĩ atũhe 500 mutumia wa Njoroge ciringi 1,000 nyina wa Kariuki ciringi 500 mutumia wa Nganga ciringi 1,000 wa DK 1,000 wa Thũmbĩ 500 wa Kamau 500 wa Kaigai 500 wa Mbũi 500 ũrĩa watũhe kiugo 500 1,000 sorry Mwĩhaki 1,000 Mrs Githiji 1,000 nyina wa Cege ciringi 500 Muthoni wa Gĩtũngũ 500 nyina wa Gĩthua 300 asante sana wa Mbũrũ 500 wa Mbũi 500 Masi 1,000 wa Kariuki 1,000 Njeri nake nĩ atũhe 500 thank you very much wa Mũkuria 500 wa Kĩari 500 Tata Masi nake nĩ atũhe 300 thank you very much Sheri nake nĩ atũhe ciringi 1,000 thank you very much Wanjirũ nake nĩ atũhe 500 asante sana no aheo 500 thank you very much he mũndũ ũngĩ watigwo mũtumia he mũndũ ũngĩ haya arũme nĩ ũkai arũme ũkai mũndũ wothe wĩtagwo mũndũrũme arũgame haha tigaceme gũkũkĩte na anake Sharuthi nĩ atũhe ciringi 1,000 thank you very much wetagwo Koroma Bite nĩ atũhe ciringi 200 thank you very much ũyũ nake nĩ Mr Gay nake nĩ atũhe 500 thank you very much Beauty nĩ atũhe 1,000 thank you very much Waĩrĩ nĩ atũhe 500 Njoroge nĩ atũhe 500 Cege nĩ atũhe ciringi 1,000 thank you very much Mũcerũ nĩ atũhe 1,000 Thũmbĩ nĩ atũhe 500 Njaũ nĩ atũhe 1,000 nyina wa Mbũgua nĩ ũkũrora Chalũ nĩ agũtũmĩtwo nĩ Blue na ciringi 2,000 na yake 1,000 cio nĩ 3,000 koguo tũkiuma haha korwo wĩ nacio Kariuki nake nĩ atũhe 1,000 thank you very much hahe mwanake ũngĩ nake nĩ atũhe 100
Unake nĩ thairũ wa tatamasi ciringi 500. Ũyũ nake nĩ mbuthia wa gĩtagia ciringi 500. He mũndũ ũngĩ ndinani yakwa ĩ haha ciringi 1000 mahũri ya irũhi rũngĩ Seli nake nĩ atũhe 500. Asante sana. Ndero twĩna mũgeni gũkũ mũtungatĩri, hena mũndũ ũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa MCA. Ũyũ nake etagwo Thairũ wa Morris, nake nĩ atũhe ciringi 200. Karũheni. Na nĩ egũtũreheire kĩndũ etagwo Hiram. Gaka nĩko kahinda kega nake atũrehere kĩrĩa atũreheire na tũgeithie ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũtikarĩe ndagĩka cia mũtungatĩri cia mũhunjia, sorry. Hello, Muriega kanitha. Ake itugeithania ciere-inĩ habari zenu. Mwanake mũthuri nĩwe wetwo Hiram Kimotho. Hiram oimĩte itũra rĩrĩa rĩa kũrĩa Kĩng'ero na ndungataga kanitha wa PCA Kĩng'ero. Na nĩndakena ũmũthĩ gũthoma hamwe na inyuĩ, na ndakena nĩ gũkorwo tũkũrathimwo hamwe na inyuĩ. Na ndagĩcera itũra rĩrĩa na nĩndĩretĩtwo nĩ mam, na nĩndakena nĩ ũndũ onaga wa kũni-invite anjĩrĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa aciari. Ndegana ino gĩkea kũgĩra kĩrathimo gĩa aciari kweri. Naiga mũkĩrathimo na niĩ yũkie kĩrathimo ha. O hau no nĩ ũndũ wa mahinda njuge Hiram Kimotho nĩ mheshimiwa mtarajiwa gũkũ Kabete na akoretwo bodi-inĩ ya CDF for the first time, na the first MP wa gũkũ nĩwe warĩ the late George Muchai, na tũgĩcoka tũkĩruta wĩra na Waititũ ndarĩ bodi-inĩ ĩyo ya CDF. Na ihinda rĩrĩ ndĩraigua Ngai ahete wĩra thĩinĩ wa ngoro yakwa, na ningehotha ndĩmũtungate thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa MCA thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kabete. Nĩ wega mwana wanyu akĩmũrutĩra wĩra. Rĩrĩa aciari mũtirutĩte wĩra mwega wa gũtũrera na gũtũthomithia, rĩu nani nĩndĩhothete hote kũmũtungata thĩinĩ wa wĩra ũcio wa MCA. Na wĩra ũcio nĩtũkũũruta twĩna ũcamba na tũũrute twĩna wĩigĩrĩrĩku, na mũno makĩria tũmũrutĩre wĩra ũrĩa mũngĩenda kuona wĩna kĩhoto. Ngai wa mwaro mũrathima. Ngahoya mweri 14 14th April mũgoka nĩgetha mũhe kura cia nomination ndũgamĩte na kĩama kĩa UDA, na nĩndĩretĩkia ũhotani ũyũ nĩ witũ, na niĩ ngũinota kwaya njuge atĩ ona niĩ nĩndĩrahoya mũtuĩke wa gũtwarana hamwe naniĩ, na nĩndĩrehoka andũ a matũra maya maitũ ma gũkũ thĩinĩ wa Mwĩmuto mothe mana nĩ mũgũtuĩka gũtwarana hamwe naniĩ, na Ngai wa mwaro mũrathima na atuĩke wa kũmwĩka wega mũgĩcoka kũrũgama na mwanake wanyu mũnini. Mungu abariki sana. Oho mam makoragwo marĩ ogĩ mũno, ona ndoka kũmenyera haha ũrĩa kũrathiĩ na mbere. No niĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, mũndũ athiaga kanitha wa Ngai moko matheri gĩtiguo ĩ. Aya nĩ kũnjĩra harĩa ngũtũma kĩndũ gĩakwa, nĩ ngũtũma 2500. Thank you very much. Asante sana. Thank you mũno Hiram nĩũndũ wa kũũka na gũtĩkĩra gũthoma hamwe na ithuĩ na gwĩtwĩra ona nĩ ũrenda kũrũgama gĩtĩ gĩa kansula thĩinĩ wa wodi ĩno ya Kabete. Ngwĩciria he mũndũ ũtatũhete kĩndũ gĩake. Ngwĩciria tũgũkinya hau nyina wa Mbũgua, na ngwĩciria mbeca ici nĩ nyingĩ na nĩ njũĩ nĩ ikũruta wĩra ũcio mũtigĩtie, na nĩ njũĩ rĩu ũhoro wa nyũmba nĩ wakinya mũthia, kana tiguo? Thank you very much and may God bless you. Thank you. Nĩ wega nĩ tondũ wa hau ũguo tũthiĩte nĩ tũkũruta mĩhothi ya kwĩyendera. Kwaya mũtũhe rwĩmbo na no ruo mũhunjia kũrũgama naruo. Kwahoteka atĩa niĩ ngunĩke nyende thakame ĩyo ya Jesũ nĩ aumũtĩ-inĩ nĩgetha ngagaĩrwo muoyo nĩngengagio nĩ wendo ũcio atĩ Jesũ nĩ angwĩrĩire nĩngenagio nĩ wendo ũcio atĩ Jesũ nĩ angwĩrĩire nĩ kĩrigano ngĩkĩmenya mũndũ ũtangĩkwa rĩkĩtie gũkwa ona araika manaremwo nĩ kuonania wendo ũcio wake na nĩ ta icorekeire yothe mũthathai nao araika matikana kũnoga tha nĩ ta icio
cio rekeithe othe aye nĩatigire ũnene wa ithe na riri wothe wa igũrũ agĩcuma nĩgũtwenda akwĩrĩire andũ othe a thĩ tha nyingĩ cia Ngai witũ gĩgũtwetha rĩrĩa twarĩte nĩ tha nyingĩ nĩgũtwetha rĩrĩa twarĩte ngoro yakwa eto mũndũ mandu-mainĩ ũtheri waku ũkĩnjarĩra mĩnyororo yothe ĩkĩgathũka yarahũka ngĩumana ngĩkũrũme ngoro yakwa ĩiyũirwo nĩ gĩkeno kĩnene yarahũka ndĩmore ngoro yakwa canjamũkĩte ndirĩguoya njetereire cira Jesũ nĩ wakwa ona niĩ ndĩ wake ahumbĩte nguo ya ũthingu nĩwe mũndongoria nginya tene gĩtĩ kĩu ndirĩguoya ngĩgĩthengerera ngĩgĩra kwahe Mwathani Kristo thũmbĩ yakwa ngĩmĩiyĩra ndirĩguoya tũrĩ na Kristo. Nĩtwacokia ngatho Mwathani mwene hinya wothe nĩ tondũ wa hau ũtũkinyĩtie Jehova Ngai nĩtuone tũgĩkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie service ĩno Jehova Ngai gwatona mahinda ma mũthamaki wa gũtũũra na nĩ tũretĩkia tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku no gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtwarĩria ta ũrĩa ũngĩenda. Thank you nĩ tondũ wa iheo ici ciarehwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru Ngai. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mũthamaki mwega. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũma tũgacĩre mawĩra-inĩ maitũ, biacara-inĩ citũ, maũndũ-inĩ maitũ mothe mũthamaki mwega. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa mũndũ wothe watambũrũkia guoko gwake rũcinĩ rwa ũmũthĩ akũrehera mũhothi ũyũ wa kwĩyendera Ngai. Nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ twathĩkĩte ũtwĩre tũtikanauke nyũmba yaku moko matheri, noguo nĩguo tweka twarehe kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo Jehova Ngai. Twakĩhoya atĩ iria twatigia mĩhuko itũ Jehova Ngai cirotũteithia mĩikarĩre itũ mĩciĩ-inĩ itũ narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkĩrĩrwo. Thank you nĩ tondũ arĩa matanahota kũruta rũcinĩ rwa ũmũthĩ twamahoera wega waku wa igũrũ. Ĩtĩkĩra kũmarathima na mawĩra na nĩgetha rĩrĩa megũka magoka na kĩndũ mangĩcokia guoko na nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Thank you Ngai nĩ tondũ wa hau ũtũkinyĩtie nĩ twagũtĩa na twagweterera maũndũ-inĩ maitũ mothe. Tũrathime na ũtwĩke wega na nĩ thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Twarehema nja tugakena mũno twamũrĩre twarehema nja tugakena mũno twamũrĩre twarehema nja twarehema mũno twamũrĩre twarehema nja tugakena mũno twamũrĩre. Ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Bwana asifiwe. Ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani nĩ ahonoketie na akamenyerera na ndĩ na ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩthomo gĩa Gĩthũngũ he mwana ũtigire kĩbeti gĩake na kĩna mbeca thĩinĩ, koguo mũciari angĩkorwo he kairĩtu gaku gatigire kĩbeti no ũnyone after service na nĩgetha wĩtĩkĩre gũthiĩ nakĩo. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha nĩ twamũnyita ũgeni inyuothe
na tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũreka mũke thĩinĩ wa nyũmba yake mũthenya wa ũmũthĩ. Ningĩhoya angĩkorwo twĩna ageni gatagatĩ-inĩ gaitũ mwĩtĩkĩre kũrũgama na nĩgetha tũmwamũkĩre na njĩra ĩrĩa twamũkagĩra nayo ageni arĩa twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ. Kwaya twamũnyita ũgeni gũkũ gwitũ mwĩ mũto tũkene hapa ithuothe na tũrathimwo mwĩigwe mwĩkonyu mwĩke ũrĩa mũkwenda na mũgĩthiĩ mũthiĩ nake Jesũ ũrogocwo ũrokumio nĩgũtũrehera ageni kanitha witũ Jesũ ũrogocwo ũrokumio nĩgũtũrehera ageni kanitha witũ Jesũ ũrogocwo ũrokumio nĩgũtũrehera ageni kanitha witũ. Twakena nĩ ũndũ wa gũtũcerera mũkage gũthoma gũkũ gwitũ nĩtwendete ageni. Mwene ngari KBU 122L KBU 122L nĩ ũrahoyo wĩtĩkĩre gũthiĩ kwehereria mũndũ ũrenda kuma na Ngai nĩ agũgwĩka wega. Maũndũ marĩa twĩnamo matariĩ ta ũũ: nĩ gũgakorwo na service ya An Hour with God mũthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Atumia othe mũgathoma mũthenya wa Jumatano thaa 8 kwa Royce Wairimu Thuo. Atumia othe gĩthomo kĩa Jumatano mũgathoma kwa Royce Wairimu wa Thuo kwambĩrĩria thaa 8. Mũthenya wa kiumia gĩkĩ tũrorete tũrĩa tũkoretwo tũgĩtarĩrio nĩ tũgakorwo na harambĩ ya mũtungatĩri witũ, na nĩ mũrahoyo inyuothe mũgetĩkĩra o kĩrĩa Ngai agakũhe tũgoka nĩgetha tũrute tũteithĩrĩrie mũtungatĩri witũ na nĩgetha wĩra wake kana maũndũ marĩa namo mbere yake mahote gũthiĩ na mbere. Koguo ndũkanarege gũka, o kĩrĩa ũgakorwo nakĩo ũgoka tũnyitanĩrĩre hamwe ithuothe nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio wĩ mbere ya mũtungatĩri witũ. Nakĩo kiumia kĩu kĩngĩ kĩrũmĩrĩire mweri 10 wa kana igakorwo Vickers Day, na ageni arĩa magakorwo makĩrũgama kiumia kĩu kĩa mweri 10 nĩ Mwangi Gathũmbĩ kuma Gĩtuamba, Biuta Munywa, Jerry Kamau, Nyakĩo Kamau, Waithĩra Kamau, Purity Wanja na Samuel Kĩvara. Acio nĩ ageni arĩa meyandĩkithĩtie arĩa makarũgama kiumia kĩa mweri 10. Torĩa matarĩrio nĩ mwarimũ wa Scripture Union, tũramũhoya ciana ciũkage thaa 2:30 na marĩrĩkagia thaa 7:30. Moka thaa 2:30 makarĩkia thaa 7:30. Marĩkuaga tu o karamu na Bible. Indo icio ingĩ cia gũthoma nacio nĩ megũkorwo makĩheo. Koguo aciari mũtũhe ciana cianyu na Ngai nĩ ekũmũrathima. 300 nĩ ma programu yothe. Koguo maruta ciringi 300 mũthenya wa Jumaine gũtirĩ mbeca ingĩ mekũruta. Na mũthenya wa Friday marĩkia o mwana wothe nĩ akaheo certificate ya kuonania nĩ akoretwo agĩthoma nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai. Nĩ gũgakorwo na kĩbatithio gĩa ciana nini kiumia kĩa mweri 17, na ũngĩkorwo wĩna mwana ũngĩenda kũbatithio woe form kwĩ mũhunjia witũ Ng'ang'a na ũcokie form ĩyo na ciringi 500. Twĩna harambĩ twĩtĩirwo family ya Mrs. Sarah Wairimu Mũhu hamwe na kamĩtĩ kana rĩtwa rĩngĩtagwo nyina wa Wacũ nĩ matwĩtĩire harambĩ ya gũcaria mbia nĩ ũndũ wa kũrĩha bill ya thibitarĩ ya Sarah Wairimu Mũhu akoretwo akĩrigitwo kũrĩa Karen Hospital. Harambĩ ĩgakorwo kiumia kĩa mweri 10 wa kana mwaka ũyũ tũrĩ kũrĩa Church Hall
kwambĩrĩria thaa 8. Handũ-inĩ ha kamĩtĩ na bamĩrĩ nĩ chairman Ndũng'ũ wa Wagaca. Mũtungatĩri Ephantus Nyaga wa Njagĩ nĩ atwĩtĩire igongona rĩake agagĩikarĩrio gĩtĩ mweri 10 wa kana mwaka ũyũ tũrĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ wa ACK St John's Matathia, akristiano othe a Mwĩmuto. Grace Wanjirũ Hinga kana rĩtwa rĩngĩ wa Cool kana mama yao torĩa mũkoretwo mũkĩmenya nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa MCA Kabete Ward. Nĩ aratũmenyithia na agatũhoya ithuothe tukeyumĩria mweri 14 wa kana gũgakorwo mũthenya wa Ramithi na nĩgetha twĩke nominations. Wa Cool ararũgama na kĩama kĩa UDA kana UDA na koguo nĩ aratũhoya mũthenya ũcio tũgoka na nĩgetha tukaya nominate na nĩgetha akĩhote gũgĩtongoria na kĩama kĩu kĩa UDA thĩinĩ wa Kabete Ward. Twĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Family ya mũtigaire Kamau Kĩmwe kana rĩtwa rĩngĩ wa Kĩmwe na mũtungatĩri Mwarimũ Godfrey Batia nĩ maramũmenyithia gĩkuũ kĩa Andrew Kamau Kĩronyo kana rĩtwa rĩngĩ Ngigĩ kĩrĩa kĩonekanire Jumaine mweri 22 wa gatatũ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Nyũmba na arata nĩ maracemania kwao mũciĩ kwa mamu wao kũrĩa gwa Sarĩ hakuhĩ na Mwĩmuto stage. Mwĩrĩ ũkarutwo Ijumaa mweri 1 wa kana mwaka ũyũ tũrĩ kũrĩa Kenyatta thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo mbĩrĩra-inĩ cia Lang'ata kwambĩrĩria thaa 5 kũrĩa mwĩrĩ ũkahurũkio. Ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ harĩa hakuhĩ na Mwĩmuto stage kwambĩrĩria thaa 8. Handũ-inĩ ha bamĩrĩ nĩ Caroline Wanjirũ kana rĩtwa rĩngĩ wa Alpha. Atumia mũgathoma kũu mũthenya wa Ramithi kwambĩrĩria thaa 8 kwa nyina wa Batia mũtigaire kana Sarĩ. Mũtigaire aratungatwo nĩ kanitha witũ koguo mũtungatĩri nĩwe ũgakorwo akĩmũtungata mũthenya wa Ramithi na koguo nĩ mũrahoyo mũthenya wa Jumaa. Nĩ tũrahoyo twĩtĩkĩre kũnyitanĩra na bamĩrĩ thĩinĩ wa gĩthomo kĩa macakaya ona mũthenya wa mathiko nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkĩmũtungata nĩ tondũ nĩ mũmemba wa kanitha ĩno itũ ona korwo ndakoretwo agĩũka no nĩ wa ACK Mwĩmuto. Wa mũico na tiguo mũnini mũno nĩ ngatho. Bamĩrĩ ya mũtigaire Francis Boing'ang'a nĩ ramũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũrĩa mũranyitanĩire nao hĩndĩ ya gĩkuũ kĩa Mzee Boy wa Maĩ. Ngai aromũrathima nĩ wendo wanyu mũingĩ na ũteithio wa mĩhuko yanyu. Handũ-inĩ ha bamĩrĩ nĩ Mercy wa Boy wa Ratharo. Ngai amũrathime na mũgĩe na kiumia kĩega. Kaũndũ ndaririkanio atumia mwĩtĩkĩre gũtithia hanini thutha wa gĩthomo. Thank you. Mundu wa gwĩtĩkia Mwathani witũ, mundu wa gwĩtĩkia Jesu Kristo, gĩkeno kĩnene nĩ akaheo, nĩ ahonokio aheo muoyo ũmũthĩ. Ũgwĩtwo nĩ Jesu Kristo mũrũaya ũgwĩtwo ũrĩ nĩ Mwathani witũ ũmũthĩ tha ciake nawe ndũnene mũrũaya nĩekwenda gũtũma wohoroka. Witũ mũtũra muoyo nĩ twathengerera gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũthathaie na tũgoce rĩtwa rĩaku ona nĩgetha wĩiyũrie ngoro citũ. Mwathani ĩtĩkĩra kuoya ithenya rĩaku rĩu Ngai na nĩgetha tũgayane kiugo gĩkĩ gĩaku ta ũrĩa we ũngĩenda mũthamaki wa muoyo. Ndakĩhoya manifestation ya roho waku mũtheru na nĩgetha Ngai ithe witũ kiugo gĩkĩ gĩkĩruta wĩra we nawe Ngai ithe witũ wa mbarare
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Karai thĩ. Njĩtagwo Kezia wa Irimũ wa Mbũgua, ngaciarwo nĩ mũthuri wĩtagwo Imeke kuma itũũra rĩa Ruko, na thomaga kanitha wa Christ the King. Bwana asifiwe. Ngoya mweke ũyũ mũtungatĩri, athuri a kanitha, leaders, na kanitha wothe wa St. John's Mwĩmuto kũnyiha mũno mũno tondũ kwĩna hunjia ingĩ, kwĩna andũ aingĩ mangĩgayana kiugo na inyuĩ, no mũkona tu njĩtĩkĩrĩkĩte. Mothers, thank you mũno, Ngai wa muoyo aromũrathima. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũrehetwo nĩ mũrata wakwa, chairperson wakwa ya kũrĩa gwitũ Christ the King, etagwo Wangare. Wangare, geithia ashirika a Mwĩmuto. Nĩ ihinda rĩega rĩu tũgayane kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa kwenda. Bwana asifiwe. Kiugo gĩkĩ nĩ muoyo, kiugo gĩkĩ nĩ gĩcicio, kiugo gĩkĩ nĩ ngari, kiugo gĩkĩ nĩ maũndũ mothe igũrũ rĩa mothe. Ngoragia Mwathani ũkwenda ngayane kiugo kĩrĩkũ na andũ a Mwĩmuto ihinda rĩrĩ rĩa Lent, ihinda rĩa kũhoya, ihinda rĩa gũthaitha Ngai, ihinda rĩa kũnyiha mũno mbere ya Ngai. Nĩguo harakinyire handũ ndĩrerwo kĩndũ kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩruma. Bwana asifiwe. Mũndũ wothe ũrathimĩtwo nĩ Ngai witũ gũtiramakania ũkũingĩrio ruo rũrĩkũ, no ũhoro wa ma nĩ atĩ kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte, ona kana nĩ manyitane moko, ona kana nĩ gwĩtanwo baratha, ona kana nĩ menje marima, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩruma. Bwana asifiwe. Rũgano rũrũ nĩ rwa ndungata ya Ngai etagwo Balamu na andũ a Isiraeli, na mũndũ warĩ mũthamaki ihinda rĩu wetagwo Baraki. Na ciana cia Isiraeli Baraki ndaguũkĩirwo kũmenya atĩ nĩ citigĩte gwĩtwo rĩtwa rĩa andũ a Jakubu na magetwa andũ a Isiraeli makaheo rĩtwa rĩerũ. Bwana asifiwe. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩa marakwenjera marima, wale wanaenda kinyume na wewe, matirĩ maramenya atĩ ti mũtumia ũrĩa maroe tene, ti mũthuri ũrĩa maroe tene nĩ arĩkĩtie gũcenjerio rĩtwa. Bwana asifiwe. Balamu agĩkĩona ciana cia Isiraeli nĩ ciũkĩte na nĩ kwaiguĩkĩte ngumo ya andũ a Isiraeli ũrĩa marũagĩrĩrwo nĩ Ngai wao, akĩiyũrwo nĩ guoya. Torĩa kuma rĩu nĩ kũrĩ andũ mekũgĩa guoya rĩrĩa rĩothe marĩkuonaga nĩ tondũ wĩ rũrĩrĩ rũrathime. Bwana asifiwe. Guoya agĩkĩona ũndũ ũrĩa mũhũthũ egwĩka nĩ gũcaria mũndũ ũngĩruma rũrĩrĩ rũrũ, nĩ tondũ ũmũthĩ ũyũ nĩ tũraguoyohio na hinya wa irumi. Bwana asifiwe. Ũkerwo nĩ warumirwo, nĩ wekirwo, we are cursed generation, but today kuambia kwamba we mũrathime, atĩ nĩ mũndũ ũrakũruma tigana nake. Kiugo kĩa mũico na kiugo kĩa maigũrũ rĩa mũtũrĩre waku rĩ kĩroima kwa Jehova Ngai mũnene wa ita, na nĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ woka gũkwanĩrĩra, tiga gwĩthikĩra rĩngĩ, arahoka nĩ tondũ we mũrathime. Bwana asifiwe. Balamu ambire kũrekerio andũ, akĩrwo ĩhĩ nĩ ngũgũtũmĩra athuri na nĩgetha moke manjĩrĩrie gũtuĩria kĩrĩra. Nĩ acio mathiĩte gũtuĩria kĩrĩra na magagwĩkĩra guoya, ona no ũkorwo nginya ũmũthĩ mwarĩ wa ithe witũ ndũrĩ ũramenya nĩ kwambĩtie gũtuĩrio kĩrĩra nĩ ũndũ waku, nĩ kwambĩtie gũtuĩrio kĩrĩra nĩ ũndũ wa wĩra waku, nĩ kwambĩtie gũtuĩrio kĩrĩra nĩ tondũ wa ciana iria we ũciarĩte. Gũtiratuĩrio kĩrĩra kĩa mũndũ ũngĩ, nĩwe na nenie mwarĩ wa ithe witũ, nĩwe na nenie mũrũ wa ithe witũ. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, na gwathio gũtuĩrwo kĩrĩra Balamu akĩmenya tondũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai, no ambire gũthiĩ kwĩ Jehova amũrie kwenda atĩ igũrũ rĩa ciana cia Isiraeli. Nathiĩ Ngai akĩmwĩra ĩhĩ kĩndũ kĩrĩa ndathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩruma, ona kana gũgũthio kwago, ona kana endwa akwa gũgũthio kwaragũri, ona kana nĩ baratha ekwambwo gĩcagi, wĩrwo ĩhĩ ona mũtumia ndekwenda gũcoka gũtuĩka wa thiritũ na ithuĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa ũciarũrũkĩte, nĩ tondũ wa ũrĩa ciana ciaku ũcithomithĩtie. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tigana nao, ũma na kiugo gĩkĩ atĩ niĩ ndĩ mũrathime kũna. Bwana asifiwe. Matigũtuĩria kĩrĩra o gĩtheri, nĩ ekuona atĩ ona ndũmĩrĩri ĩyo acokerio tio, tondũ Balamu ndathire rĩa mbere, agĩgĩtũmana rĩngĩ na agĩthaithana mũno nĩgetha Balamu etĩkĩre kũharũrũka nĩgetha athiĩ bũrũri ũyũ wa Baraki. Na arĩkia gũtũmana rita rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ kũrĩ na gũthĩnja. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ na kũruta magongona. Hihi ũraguoyohio nĩ tondũ igongona rĩrĩa rĩrutĩtwo igũrũ rĩaku rĩrutĩtwo kũ mwarĩ wa ithe witũ? Hihi ũraigua guoya
nĩ tondũ arĩa marathingatana nawe rĩ mathiĩte kũ. Wacha uoga katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tiga kũmaka rĩngĩ, tiga kũigua guoya rĩngĩ, ona kana megũthĩnja ndegwa, ona kana megũthiĩ gĩthaka-inĩ maite thakame ya njogu. Ngai witũ aratwĩra atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ thakame ya Jesu Kristo ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩiganana nakĩo. Bwana asifiwe. Marathiĩ kũruta marĩa cerere. Twarutĩirwo mũtharaba-inĩ andũ akwa, twarutĩirwo mũtharaba-inĩ wa Kristo, tũngĩkĩrumwo nĩkĩ, tũngĩkĩguoyohio nĩkĩ. Akĩruta ndegwa rĩa mbere na akĩrwo na rũgama hau, na Balamu agĩthiĩ gũtuĩria kĩrĩra rĩngĩ. Nĩ mekũnoganga. Bwana asifiwe. Nĩ merwo nĩ mekũnoganga, nĩ mekũnoganga makĩgeria kũhukia wĩra waku, nĩ mekũnoganga makĩgeria gũkũninĩra ciana, nĩ mekũnoganga. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, weko na wĩ mũrathime. Tiga kũmakio nĩ situation ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo ũmũthĩ, kana nĩ njohi ĩ gwaku. Ĩyo tu no itu. Bwana asifiwe. Ĩyo tu no rũkaraco, na Jehova nĩ aroka kũrũcina katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tiga kũmaka nĩ hali ĩrĩa ĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ Ngai witũ arauga wĩ mũrathime na gũtirĩ mũndũ onao ũngĩhota gũkũruma. Ũgĩthiĩ ũthomete ibuku rĩrĩ rĩa Ndari 23, Balamu arakinya handũ agatuĩria kĩrĩra, o agĩcokageria Balaki akĩmwĩraga ũira wa ma Ngai witũ arauga atĩ andũ aya nĩekĩte atĩa, nĩ arathime. Na harĩa harangenia mũno aramwĩra atĩrĩrĩ atĩ andũ aya maingĩhĩte o ta rũkũngũ rwa thĩ. Kĩrathimo kĩrĩa wĩ nakĩo kĩu kĩragianwo nawe mũndũ wa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ matige gũkũguoyohia. Ona no ũkorwo mũndũ wakwa ndũramenya atĩ nĩ kũrĩ na kĩrĩra kĩratuĩrio, we kĩrĩa ũrona no maimĩrĩra. Ũgokĩra rũcinĩ ũgakora maũndũ ũrĩa ũreciragia nĩ megũkorwo tiguo marĩ. Nĩ ũrathomithirie ciana na ruo rũingĩ, wĩhimĩte na rĩu nĩ marĩkĩtie gũthoma, na nĩ ũkinyĩte handũ ũkagĩa na ndũmĩrĩri atĩ ciana ciaku gũtirĩ mawĩra ikuona. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩa na gwĩtĩkia atĩ tondũ wewe ndungata ya Ngai na we mũrathime, nĩ kũrĩ na mĩrango Ngai ithe witũ ekũhingũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ igũrũ rĩa ciana icio, na no ikuona mawĩra katika jina la Yesu. Nĩma nĩ maũndũ maingĩ tũragerera, tukaigua nĩ kũrĩ na campaign na nĩ igĩte hinya mũno, na tũkarigwo rĩu bũrũri witũ ũkũgwa moko-inĩ marĩkũ. No ũmũthĩ tũgũtuĩria kĩrĩra he Jehova Ngai ũrĩa arauga bũrũri wa Kenya nĩ mũrathime na gũtirĩ mũndũ ũngĩũruma. Ona kana megũthiĩ gũtuĩria na magere makari ma ita mabũrũri ma nja, nithuĩ thakame itũ wa Kenya ndĩgũitĩka katika jina la Yesu. Balamu ũkũratha araratha o kiugo kĩrĩa gĩa kĩambĩrĩria atĩ ingĩkĩeheria Ngai witũ nĩkĩ. Gũtiramakania nĩ ũgo ũrĩkũ. Nĩ tũhĩngĩcirwo mũno endwa akwa, nĩ tũhĩngĩcirwo mũno nĩ andũ gũthiĩ kwa nabii gũkĩra rũcinĩ. Tiga rĩu mũrũ wa ithe witũ, tiga rĩu mwarĩ wa ithe witũ, simama imara, tira maitho na igũrũ. Tiga gũthiĩ gũtuĩria kĩrĩra rĩngĩ, tiga gũthiĩ kwago rĩngĩ, tigana nao. Ngai aragĩkwĩra we mũrathime. Mbara cia gũkũ thĩ no kwa ihinda. Israeli mageririe rũgendo rũrũ rĩmwe na matiamenyaga ona ta ihinda rĩrĩ matiramenya atĩ Balaki nĩ kũrĩ ũndũ aracora. Tigana na maũndũ marĩa marakũhinyĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩgwatĩre kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, wĩgwatĩre ciugo ici rũcinĩ rwa ũmũthĩ iria irakwĩra atĩ na mawe mũrathime na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruma. Bwana asifiwe. Ciana ici cia Israeli nĩ ciagereire ruo rũingĩ, nĩ ciagereirio kũndũ kũritũ kũrĩa ithuĩ tũragera rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa economy. No ndamũthaitha tondũ Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ, kũgĩkinya wewe ũmwe ũhana Balaki ũrenda kũruma rũrĩrĩ rwa Ngai, gĩa na ihinda rĩa kũgarũrũka. Bwana asifiwe. Kũgĩkinya wewe ũmwe ũrĩa ũthiaga gũtuĩria kĩrĩra nĩ ũndũ wa andũ a Ngai, nĩ tondũ wa ruo rwa irathimo rũrĩa Ngai witũ amarathimĩte nacio, ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo garũrũka rĩu. Tigana na mũndũ ũcio ũrathingatana nake, kĩrĩa nakĩo tiwe wĩhete kiumĩte kwĩ Ngai na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũruma. Atuĩririe agĩthiĩ agĩtuĩragia na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa 24 ũkaigua Balaki no araruta o magongona akĩgeria gũtuĩria, akĩgeria tu o gũcaria kiugo o kĩmwe tu kĩngĩruma rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Ũmũthĩ rekei tũkĩre twĩhe hinya na twarahũke na tũgĩe na gwĩtĩkia kũnene atĩ kuma rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩtũruma. Bwana asifiwe.
thĩinĩ wa verse 28 ĩkaiga atĩrĩrĩ, Baraki agĩkĩoya Baramu akĩmũtwara kĩrĩma-inĩ gĩa Peoru kĩrĩa kĩrorete kũu mũhuro werũ-inĩ. Nake Baramu akĩra Baraki atĩrĩ, rĩu kĩnja kĩrĩa igongona mũgwanja haha. Nĩ mũraigua? Ti igongona rĩmwe, ti merĩ, ti matatũ mekũrutwo igũrũ rĩaku kana we ũgũthi kũruta na gũtirĩ kĩndũ ũkuona. Nĩ tondũ kĩrĩa kĩrathingatanwo nakĩo nĩ kĩndũ gĩkĩte atĩa? Kĩrathime. Ona ũngĩaga kũririkana ũndũ ũngĩ, ona ũngĩaga kiugo kĩngĩ ũngĩririkana Mothering Sunday ya ũmũthĩ, ona kũngĩkorwo ũkĩte wĩinamĩtio nĩ maũndũ maigana atĩa, ũmũthĩ ĩtĩkĩra kwarahũka, wĩine rwĩmbo rwerũ, ũtige kũmakio nĩ marĩa magũthiũrũrũkĩirio, ũtige kũmakio nĩ makari marĩa maharĩrĩirio maita, ona kana mata marĩa manoretwo nĩ ũndũ waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No ũcangarare nĩ kũmenya atĩ kũna we wĩ mũrathime, kũna we ndũngĩrumĩka. Ciana ciaku kana nĩ iranyua njohi, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kana nĩ merigĩtwo, ũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩre Ngai nĩwe ugire atĩ kĩrĩa ũrathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩhota kũruma, na waroheke wanĩrĩre kuohorithio kwao, ti tondũ wa mahinya mogo na ũragũri, no nĩ tondũ wa Jesu Kristo ũrĩa ũtũraga muoyo. Bwana asifiwe. Mũciĩ ũcio waku ũraigua ũkũhinyĩrĩirie mũno, ũmũthĩ ĩtĩkĩra kwaga gũtuĩria kĩrĩra handũ hangĩ, ĩtĩkĩra gũturia marutu mbere ya Ngai. Ũmwĩra Mwathani, githĩ tiwe ugire, githĩ tiwe ugire kĩrĩa gĩothe ũrathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩruma, na wona wegwatĩra kiugo gĩkĩ nama na ti itherũ no ũkuona ũgarũrũku. Bwana asifiwe. Na tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ wa matha maingĩ, gũtirĩ ũndũ ũmũremaga, aratĩra guoko gwake ti kuonju atĩ kwaremwo kũhonokia, tondũ nĩwe waiga na nĩ athingataga kiugo gĩake akĩhingie. Tũgũthaitha Mũthamaki mũtũũra muoyo, we wĩiyũirwo nĩ tha mũno, nawe watwĩra Jehova atĩ kĩrĩa gĩothe ũrathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩruma. Wĩoere ndungata ici ciaku cia mwĩmuto rĩu Mwathani, wĩore ũtungata wothe wa matha Ngai wa batha na wa ikundi ciothe ci thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa mwĩmuto Jehova. Mwathani, kũrĩa guothe mambeirwo mĩtego na kũrĩa mararumĩrwo, kũrĩa maracorerwo ũũru Jehova, ĩtĩkĩra kũrekia kiugo gĩaku atĩ nama andũ aya nĩ arathime. Kĩmohorithie cio ciothe mohetwo nĩ meciria mao, mageciria atĩ Jehova Ngai arĩa marathingata nao mena hinya kũmakĩra. No ĩndĩ Mũthamaki wa muoyo makũrongorie we wiki tu, nĩ tondũ we nowe wĩ hinya Mwathani, nawe Ngai ithe witũ ũkĩmehonithanie. Na kuma rĩu Jehova ndatangatha na ndoiga atĩ andũ aya na ũtungata wothe wa mwĩmuto gwata mũtungatĩri wao nĩ arathime, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oda mũrathime nĩ mũrathime, na ũrĩa mũrathime ngeru. Oda mũrathime nĩ mũrathime, ũrĩa kanitha mũrathime nĩ mũrathime, ũrĩa mũrathime ndũngĩrumĩka. Kanitha mũrathime nĩ ndiraiguĩka. Asanti sana. Njĩtagwo Ann wa Mũceru, niĩ ngũmũtongoragia, na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Mũgĩe na kiumia kĩega na kĩrathime, na Ngai wa muoyo amwĩke wega. Mama Mboi, Mrs. Ndwaru nĩ agũtũmanĩte na 1,000. Asante. Asante sana Chair Lady na Department ya Mothers Union. Asante kwa sababu ya kanisa yote kusupport program yao. Joshua kwa wapi? Joshua. So Joshua amekuwa na sisi for 2 years na so amekuwa na sisi for 2 years na sasa amemaliza shule, so sasa nataka tuambie sasa what next. Nimeshikwa off guard. Mwathani agocwo.
Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amaritwa nĩ Joshua Njenga, nĩ honoketio nĩ Kristo. Ngakena mũno nĩ tondũ wakwa ihinda rĩrĩ nĩ mũtungatĩri. Rũciũ nĩguo ndĩrambĩrĩria kĩgerio gĩakwa gĩa kũrĩkĩrĩria cukuru, na ngambĩrĩria rũciũ Monday, ndĩkĩrĩrie Thursday, ndĩkie mathomo makwa. Bwana Yesu asifiwe. Mũcokerie ngatho nĩ tondũ mũkoretwo mũrĩ aciari akwa, nĩ mũnyitĩte guoko, mũkanyitĩrĩra mũno, and kumania rĩu na maybe twaheo marũa nĩ tũgũtũmwo kũndũ kũngĩ, na ngũcokerie ngatho mũtungatĩri. Nĩ ũkoretwo wĩ wa bata mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai wa mwakũrathime, na nĩ njũĩ nĩ ũkũndũma na irathimo ciaku kũrĩa ngũthiĩ. Ũkoretwo wĩ a dad to me, Ngai akũrathime mũno. Mũgĩtũhoere atĩ kũrĩa tũgũtũmwo tũthiĩ tũkorane na mũtungatĩri mwega ta mũtungatĩri Tino, ona makĩria, nĩgetha tũgĩtungate hamwe, kana tiguo? Thank you so much. So Mungu tunakushukuru kwa sababu ya Joshua na Mungu kumuonekania ya kupeana school fees, kupeana pesa za basic needs kwa wakati huu akijiandaa kupeanwa kwa diocese. Tunaomba ya kwamba Mungu utubariki sisi wote kwa ile ministry ambayo ametubariki, na pia St. Timothy ambayo wameweza kuwa equipped. Kwa hivyo Mungu tunapeana Joshua na familia yake mikononi mwako, pamoja na wale students ambayo Mungu kwa wakati huu anamalizia. Mbariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante, tumpigie Joshua makofi. Yeah, so nilikuwa shule yao on Thursday kupeana Holy Communion na kupreach. So sasa anatoka mikononi mwangu, anatoka St. Timothy wakiwa squad of about a number of them. So Dr. Mungai atawapeana kwa diocese, and then alafu sasa watumiwa kwa parishes. So on behalf also ya PCC na wale wengine ambao tumesaidiana na wao na congregation, nimeshukuru kwa sababu ya kumsupport Joshua, na tunashukuru. So coming Sunday, Reverend Committee anatuhubiria, tunaanzia series ya 2 Sundays ya blessing and curses. So mkuje mkiwa tayari. Reverend Committee anakuja on Sunday kutuhubiria na kutupatia Holy Communion, and then alafu tumalize April 10. Then Sunday ndio tuna launch hiyo program ya vijana, na kwa hivyo group kutoka kwa organization inaitwa Green Blue Foundation Africa wanakuja hapa. So mkuje mkiwa tayari, tutakuwa na wageni ambayo wanakuja siku hiyo. Yes. So nimeshukuru kwa sababu ya kutuhubiria vizuri. Asante sana. Kwa hivyo tumekutuma na salamu. Mungu akubariki. Asante wa Mushero kwa sababu ya kutuongoza vizuri, na tumeshukuru sana. Tusimame sisi wote tuweze kubarikiwa na tuweze kumalizia na maombi. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya ile neno ambayo tumehubiriwa na our dear sister. Asante kwa sababu ya huge things tumeona happen. Mwadhani, nataka tu, I'm so excited. Nikaona kwamba Mungu tumeanzisha ile program, tumeanzisha leo, na nikaona ikitouch life ya vijana wetu Mungu. So in the midst of all that, usikubali tu tukunywe chai, usikubali tu tuwe tunafanya anything else, but we pray for salvation, na tuone watoto wakibadilika Mungu. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya kila mmoja wetu ambaye ako kwa hii service, ambaye amekuja akatoa vitu zake akasikiza neno Mungu. Wabariki Mungu wanapoondoka, wajaze na neema yako na upendo wako, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na Mungu tunapojiandaa series ya blessing and curses on Sunday 3rd na Sunday 10th, we pray God that you may open our hearts. Fungua roho zetu, fungua mafikira zetu Mungu. Na Mungu ni asante kwa sababu ya ile support tumempatia Joshua, ni asante kwa sababu ya ile support ambayo tumewapatia watu wako katika jina la Yesu Kristo. And also on that, niko na that expectation ya support. Lord, I pray ya kwamba Mungu upeane resources, tuone tukiingia in our dream house, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na kwa sababu wa watu ambao wanajitolea ndio the same people ambao wamejitolea leo, I pray God ufungue pesa zile ambazo ziko kwa madeni, wapatie watu waweze kulipa manyumba on time. God, I pray that you may bless businesses
na wale ambao wako na upendo, wale ambao wametusupport through moral support na prayers. I pray God that you may be generous to them, oh God. Na Mungu ni asante kwa sababu ile leadership ya hii kanisa ambayo Mungu umetupatia. Asante kwa sababu ya vile Mungu umekuwa Mungu katika maisha yetu. Watu wakiondoka, Mungu uwe pamoja na wao. Wabariki Mungu, wasaidie na washikilie kwa sababu ya Mungu mwaminifu. Na leo horeri wa Ngai uria utangamenyaka uria utarie uri ukari ngoro cianyu na gwiciria gwanyu negetha muture mumenyete Ngai ona mumwendete ona mukuru wake Yesu Kristo mwathani witu na kio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe na morio na roho mutheru kirogia na nyua na kirikana nanyu hindi ciothe tena na tene. Nimepeana blessings na nilikuwa nataka kumuombea huyo ndugu yetu ambaye anasimama kama politician wa kutafuta kiti. Hebu kuja 1 minute. Negatha ndigatuike mean. So we know it is a huge sacrifice wakati ambapo unasunguka, wakati ambapo unatafuta support ya watu. Na tume lead congregations, sio lazima mupeane pesa sijui mingi, sijui upeane promises. Tafuta tu kura. Mungu akikusaidia ukikuwa MCA wakati utatusaidia because utakuwa na ofisi. So ndoga iwewe na guoya, you just move around. Leader haina MPCA, haina Muanglican. Enjoy, this is a very hot spot because kuna some of my congregants ambayo munakimbishana na wao, but all the best my brother. Why don't I pray for you? Father, in the name of our Lord Jesus Christ, tunaomba kwa sababu ya ndugu yetu ambaye ako na dream ya leadership. Wakati ambapo anasunguka, Mungu umsaidie, Mungu mpatie words ya kuongelesha watu Mungu wetu wa mbinguni. Na kwa sababu kwa hii kanisa tumeona ukibariki wale wapendwa ambao wanakuja in this service na wale wanatoka all the different places, oh God. Wasaidia hawa watu kwa wakati huu wakiwa in a very crucial place in their lives, oh God. Mungu uwabariki na uwaprotect kwa exploitation, oh God. Uwabariki Mungu, na huyo ndugu ambaye amekuja kanisa yetu Mungu umbariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Acha nikupatia ka hug. Amen. Amen. Okay.